Ngatho nĩ gũcoka gũkũ gwa Kikuyu Community News na gwa kahinda kuma rĩrĩa Helen Muthoni atiganire na show ĩno ya Rurumuka ĩrĩa mahostaga na DJ Covenant. Noro nĩ ĩkoretwo ĩgĩethana na nũ ũngĩihũria ithenya rĩu, na mũthenya wa ira Keziah wa Kariuki nĩ arakorirwo akĩheo kanya ta guest host kuona fans ake na arĩa othe mamwĩroragĩra arĩ Kameme TV nĩ marendaga kũmuona rĩngĩ mĩtambo-inĩ kuona kuma atiga wĩra ũcio ndakĩrĩ acokereria rĩera after Keziah gukorwo agĩka show ĩyo mũthenya wa ira. Andũ nĩ marakorirwo makĩkena mũno na marakorwo makiuga rĩu nĩ manogetio nĩ thabarĩ ĩno ya Inoro gwetha guest host tofauti o Sunday akinya on Rurumuka show, makĩria magĩikia ihoya rĩu atĩ Keziah akorwo akĩheo kanya kau permanently. Na hau nĩho Ndeto irakorirwo ikiumĩra cikĩgie Keziah wa Kariuki na mũndũ gwĩtwo Joy Janet no gatagatĩ wao agũgĩkorwo akĩhost show ĩyo na DJ Covenant, kana aya erĩ nĩo magũgĩkorwo makĩheo kanya nĩguo makorwo magĩka show ĩno na DJ Covenant. Aya magĩikia mawoni mao makiuga atĩ Joy Janet nĩ akorirwo agĩcanjamũra andũ na njĩra nene mũno, na reaction yake ĩrĩa umanire na social media after gũtuĩka nĩ areka show ĩyo nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ aheo kanya kau permanently. Angĩ makiuga no rĩa Keziah aragĩkoragwo akĩũrĩrĩrio nĩ mashabik nĩ ĩronania atĩ ngumo yake nĩ njega ya gwĩka show teno ya Rurumuka, show ya gospel, na tondũ nĩ akĩrĩ na experience na show ta ici TV-inĩ no wagĩrĩire gũkorwo akĩheo kanya gaka nĩguo akorwo akĩihũria ithenya rĩrĩ rĩagĩtigirwo wazi thutha wa Helen Muthoni gũgĩkorwo akĩenguta. No kũrĩ na arĩa maragĩbira atĩ Keziah wa Kariuki na Joy Janet magĩheo show ĩno makorwo magĩka marĩ erĩ nĩ show ĩngĩkorwo ĩgĩcika mũno, na nĩ ũkuona comments iria iragĩkorirwo igĩikio nĩ mashabiki gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndio mawoni maku nĩ marĩkũ? Do you think Inoro nĩ magũthiĩ na mbere gwethana na guest host, kana nĩ ũreterera Joy Janet na mũndũ gwĩtwo Keziah wa Kariuki makorwo makĩheo kanya gaka makĩrĩ erĩ makorwo magĩka show ĩno? What do you think? Kana Joy Janet nĩ ũkĩagĩrĩire kũihũria kanya gaka? Nĩ ũkuona gũkũ mitandao-inĩ mashabiki nĩ marathiĩ na mbere na gũikia kura nĩguo mone gatagatĩ ga Keziah wa Kariuki na Joy Janet no wagĩrĩire gũkorwo akĩihũria ithenya rĩrĩ. Makiuga o nĩ manogete atĩ o Sunday kwĩna guest host ũrake host show ĩno besides DJ Covenant. Makiuga atĩ ĩmwe gatagatĩ wa aya erĩ kana ũmwe gatagatĩ wa Keziah na Joy Janet nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩheo kanya, kana mo merĩ makorwo makĩheo kanya kau nĩguo makorwo magĩcanjamũra mashabiki kuona o erĩ nĩ andũ makĩrĩ na ngumo na wĩki harĩ show ta ici cia gospel. Gukinya ndeto ici hau tuciarĩrĩrie makĩria thĩinĩ wa comment section. Tucemanie na wa next one.